Rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa gatatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Waihũra na mũrũ wa maitũ njamba ona we ĩngĩ ya wĩra ndĩkĩrĩ ĩrahona homa no tũgũkorwo akĩigua wega no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbeca na he andũ maroiga atĩ well Huduma Number yarĩ njega, andũ matiramenya kana nĩ tũgũtarwo thĩinĩ wa census, na ningĩ hihi ũhoro wĩgiĩ counties ũrĩa ikoragwo ihana, kũrĩ iria iciarithagia production na iria ingĩ nacio nĩ distribution. Koguo twĩna mheshimiwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ agũtwĩra hihi nĩkĩ gĩtũmaga Senate yoneke ta ĩrahinyĩrĩrio nĩ mbunge. Na ningĩ kĩgĩna nakĩo kĩhana atĩa gĩkĩgaywo thĩinĩ wa vertical na thĩinĩ wa horizontal harĩ ũhoro wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Twĩna Mheshimiwa Jeremiah Ng'aũkĩoni, kũhana atĩa mũndũ wa mbarĩ ya Kĩruno? Gũtirĩ na ũndũ mũru. Ũrĩ oho mũndũ witũ? Ĩĩ na thayũ wa Ngai. Ĩĩ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa o rĩngĩ kũgĩa mweke wa gũka university ĩno yaku ya Kimũrĩ. Ĩĩ. Na ngenda kwambĩrĩria na kũgeithia, nĩ ciaragwo cia mbũri nĩ hĩa? Cia mbũri nĩ hĩa. Ngeithie aikari a Ndaragwa. Kũrĩa Tutho waku. Ĩĩ tondũ mũndũ wĩragwo hau mũciĩ nĩho ndeto irĩ na ngemi ciumaga na mũciĩ. Ngeithie aikari a Ndaragwa mũthenya wa ũmũthĩ, a Nyandarũa, a bũrũri wa Kenya, eroreri othe a Kĩmũrĩ harĩa marũma. Na njokie ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya mwerũ na gũtũhe kahinda tũngĩaranĩria. Na tuge no tũrathiĩ na mbere hĩndĩ ya Mau Mau kwĩ hĩndĩ harĩ karwĩmbo kainagwo gakerwo atĩ wamũkora mere kawĩra no karathiĩ na mbere. Ndikĩũĩ hĩndĩ ĩyo kawĩra ka Mau Mau na wĩra ũrĩa ũrĩ kuo no ta ũmwe tondũ wa Mau Mau warĩ wa kũrũĩrĩra bũrũri. Ona rĩu no wa kũrũĩrĩra bũrũri na njĩra ya kũwaka na indo iria cirĩ kuo. Na no tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio na nĩguo ũkoretwo ũkĩruta na ithuĩ tũkaga gũgwakĩrĩra gũkuongerera gũkuongerera rĩrĩa twagĩa mweke na rĩrĩa watũhe mweke. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kualikwa na wewe na Royal Media kuja kuwa nanyi leo. Asubuhi njema. Nĩ ndĩrathomaga mũthuri tũrarĩ nake ira akĩnjĩra hena macini athiaga kũgũra India, koguo ngĩmwĩra anjĩre kana county nĩ iraruta wĩra, koguo aracerire mabũrũri merĩ, bũrũri wa China na bũrũri wa India. Na ũndũ ũmwe observation ĩmwe aranjĩrire nĩ atĩ thirikari cia mabũrũri macio merĩ ikoragwo ciĩ deliberate gũtigĩrĩra atĩ household budget yathomwo nĩ megũkinyũkia. Koguo wĩra wao ũkoragwo ũrĩ wa kũruta andũ kuma kũrĩ kĩgĩna. Nĩnjũĩ no tũrĩũrania kana budget cia Kenya ikoragwo ihana ũndũ wa ndũire tũĩ tu no njũĩ no kwĩna ũndũ deliberate tu nĩ atĩ president nĩ athomireirwo budget yake ya kerĩ kuma mũico koguo atigĩtie ĩmwe agĩkorwo gũtikĩrĩ kũndũ aragĩthiĩ nĩ njũĩ no tũgũkĩũrania kĩũria kĩu. Na ningĩ allocation, does it matter harĩ rĩu ta rĩu ta arĩmi a kũrĩa Nyandarua? Ningĩ no tũgũkĩrora ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marauga nĩ maramunya kahũa, nĩ maramunya macani, amwe marauga tũkũmunya macani nĩguo tũhande thara wa kũrĩithia ndume tondũ hihi gũtirĩ na market ya iria. Na rĩa mũico tũrĩũrania atĩrĩ, kaũntĩ ici rĩ, tondũ nĩ warĩ thĩinĩ wa implementation ya ngwĩciria hĩndĩ ya kamĩtĩ ya ũgarũri wa gatiba kũrĩa Naivasha, kwarĩ bata wa nyamũ ici. No rĩrĩ, kwĩna mĩario ĩraririo nĩ president na twarĩtie na inyuĩ ũhoro wĩgiĩ the national conversation na regional conversation na mheshimiwa tũkerwo hihi ona mũtongoria no tũkorwo tũkĩona agĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ. Rĩu kĩũria kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, agĩrĩire gũthiĩ ena solutions cia one andũ arĩa maramunya kahũa, tondũ tũrerwo cia nginya nĩ rĩhota kwambĩrĩria gwitũ Rware, na ndiũĩ kana hihi mũmbunge wa Nyĩrĩ nĩ agũkorwo akĩmwĩra ũguo, gĩtũmi kĩa andũ kũmunya kahũa, gĩtũmi kĩa andũ kwaga umithio wa kahũa, arĩmi a kwanyu waru, ithuĩ twarerirwo na mahũa ma Beniko. The regional economy no ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩ dominate conversation ya kũrania atĩrĩ by 2022 mheshimiwa, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ elder, nĩ ithuĩ tũroka na mũtigaikare mũno tondũ tũroka tũmweherie, nĩ atĩ by 2022 mheshimiwa mũgĩkũyũ gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 36 out of 59 years, ya Moi 24, ya mũgĩkũyũ mĩaka 36, conversation ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma ngwete ũhoro wa Mau Mau na karwĩmbo kau mainaga atĩ wamakorera mere kawĩra no karathiĩ na mbere. He rwĩmbo rwainagwo hau na rwĩho, ngĩũka rĩngĩ nĩ ũrĩnjĩra ngũinĩre nĩguo ngorwo ndatheria mĩmero. Ĩĩ, ona nĩ nguga ũheo tũmaĩ nĩguo ũyũ. No nĩ ngwendaga gũkiuga atĩrĩ, kuma 1963 na mbere, kĩrĩa gĩatũmire andũ makarũĩra bũrũri wĩyathi nĩ kwĩyatha nĩguo mahote gwĩka maũndũ na makinyũkie mũtũrĩre wao, mehere ũkombo-inĩ na mahote gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa makuona yagĩrĩire, ona gwĩka maũndũ na njĩra ya kĩrĩu. Na nĩguo maũndũ macio mekĩke nĩ ũhoro wa nginya warĩ wa kũhanda kahũa, tondũ ũririkane Mũgĩkũyũ na Mũkenya nĩ agirĩtio nginya rũtha rwa kũhanda kahũa. Kahũa karĩ kahandwo no mũthũngũ, na maũndũ ta macio marĩ ma kũira na kũnyarara. Koguo kwarĩ gwĩkũra kuma kwĩ maũndũ macio. Na ona Beniko ndĩahandagwo nĩ nyauthi kũrĩa Nyandarua yarĩ ya mũthũngũ. Wĩra witũ warĩ wa kũinamĩra na gũtua. Aciari aitũ arĩa makĩrĩ hau kabere ya arĩa ya ithuĩ na arĩa angĩ marĩ mbere itũ. Koguo maũndũ macio nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio wagweta nĩ marĩa matũteithĩtie na makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ aciari aitũ, ũhoro wa kahũa, wa macani, wa Beniko, wa waru na ona igwa na indo iria ingĩ. Nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ aciari aitũ gũkinyũkia nginya harĩa tũkinyũkĩtie. Ona ũhoro wa cooperative movement ĩrĩa yatũteithirie mũno thĩinĩ wa rũgongo Ũgũri wa rwitũ mĩgũnda. Ũgũri wa mĩgũnda, ona manyũmba, gwĩkũria na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ maũndũ macokire magĩkinya handũ makĩhana ta magũtha ihiga, makĩhana ta arĩ o gũikũrũka maraikũrũka, makĩria hĩndĩ ya wathani wa mũnene wa bũrũri wa kerĩ. Nĩo maũndũ maitũ mahanire ta magũtha ihiga, makĩambĩrĩria gũikũrũka handũ ha ũrĩa twathiaga na igũrũ. Na wĩra wa kũmambatia na kũmaroria na igũrũ ũkoretwo ĩrĩ mbara nene mũno kuma hĩndĩ ĩyo, mbara ya kuga atĩ nĩ ũhoro mũno thirikari ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria na njĩra nyingĩ, na andũ magoka na solutions itiganĩte. Na ona moka na solutions itiganĩte, o thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio gũkagĩa njũhĩga iria ciĩtagwo brokers. Na brokers ciagĩire kuo ikĩambĩrĩria itarĩ ũnene-inĩ, igĩcoka igĩũka igĩtuĩka ona ciaingĩra ũtongoria wa bũrũri. Na nĩ ma ũtongoria-inĩ wa bũrũri gũtuĩka nĩo ambunge, nĩo councillors, nĩo rĩu nĩo marĩ political leadership ĩrĩa tũngiuga ũtongoria wa ũteti-inĩ. Koguo Koguo mũndũ nĩekũhũra thingo ngundi nene. Thirikari ĩgĩciria nĩ ĩrakinyũkia, ĩkaremwo gũkinyũkia tondũ wĩragwo ndĩcaragio nakĩ? Na ũrĩa Ũrĩa ũmĩrĩte. ũmĩrĩte. Kuona tũrageria kũhonia kĩũndũ, no mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbũri ta tha nĩwe ũrĩ harĩa thome. Koguo ti handũ mũngĩthiĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ho makĩria ndeto-inĩ cia kahũa, ona ndeto-inĩ cia pyrethrum, ũngĩrora ta pyrethrum ũrĩa gwitũ yakuire. Nĩ ũkũmĩona. Kĩganda kĩa Naikuru gĩacinwo. Gĩũka gũcinwo, ciacinagwo no nĩguo andũ Kũhithania ũira. o mũndũ ng'ania kana andũ erĩ atatũ matuĩke rĩu nĩo maroya beni kũyo magathiĩ, kana pyrethrum magathiĩ kwendia. Na nĩ harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ, nĩ turonio ũrĩa mũnene ũrĩa wa bũrũri ũrahurũkire gĩtĩ-inĩ mbere ya Uhuru we Mwai wa Kibaki, akĩgeria kũhũrana na ndeto icio na agĩkinyia harĩa akinyirie. Mũnene wa bũrũri ũrĩa twĩ nake Uhuru Muigai wa Kenyatta no akoretwo akĩrũa na ndeto ĩyo na no ararũa nayo. Kĩrĩa kĩrĩ ho na hihi ngeciria ona mang'ũrĩ mamwe no maume kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe no tũkire ũguo twĩcirie president ndaramenya kĩrĩa kĩratũrĩa kana thĩna ũrĩa andũ maragera. No nĩ tondũ wa ũrĩa system cia bũrũri ũyũ irutaga wĩra rĩ, nĩoĩ. Niĩ njũĩ nĩoĩ. Ningĩ ndũngĩkorwo ũkiuga Koguo ti kwĩrigithia. Nderigithĩtie, na ona mang'ũrĩ mamwe mariumana na ndeto ĩyo. Tondũ nĩarona thĩna ũrĩ ho, na nĩarageria kũũhingia, nĩũrarema kũhinga, nĩ tondũ wa hihi niĩ nĩ njagĩte kũmũteithia na njĩra ĩrĩa njagĩrĩire kũmũteithia, kana nĩ tondũ wa gũkorwo mecirĩrie ma kũhonia kĩũndũ kĩu marĩa arĩ namo. Matira makaga gũtwarana hihi na arĩa angĩ kana makahũrithanio na kũrĩa kwagĩrĩire gũteithĩka. Kwĩna na atĩ onake agĩciria, nĩnjũĩ agĩciria gũka gũcerera andũ. Na hĩndĩ ciothe reke ngwĩre, ona niĩ ngiumagara gũthiĩ gũcera Ndaragwa ũmũthĩ, thiĩ itũũra nina, ndingĩthiĩ oro ũguo ngirĩte meciria makwa mataranjĩra thĩna wa andũ aya ndathiĩ gũkora nĩ ũrĩkũ, nĩ kĩhonia kĩrĩkũ nguĩte kĩao, kana nĩ mwĩhoko ũrĩkũ ndamatwarĩra. Ona igua andũ makĩrwo ũka tũnyue chai, ĩhĩ mheshimiwa tũtirega kuona na ũke tũnyue chai tu. Chai wa mheshimiwa ti wa waigua ũkĩrwo, ti ũnyue chai ũcoke ũhũre mũrango ũthiĩ. Nĩ gũkorwo ũkĩmenya kũndũ gũkũ kwĩna thĩna wa maĩ, nĩ kwĩna thĩna wa barabara, kwĩna ciana itarathoma, kũrĩ beni kũndĩrendio. No nginya ũheane mwĩhoko na ũthiĩ na solution. Na nĩkĩo na rĩmwe wonaga andũ atongoria matagũcera mũno tondũ Kũu nĩ akwĩrwo ona maũndũ. ndũrĩ na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maingĩ marĩ kuo. Nĩngĩkiuga atĩ angĩkorwo mũnene wa bũrũri nĩ ngũigua nĩ arenda gũcera, na ithuĩ nĩ tũrenda acere, ona gwitũ Nyandarũa nĩ tũkwenda acere, ona ngĩambĩrĩria gwitũ no tũkene tiga kwanyu Rware, nĩguo tũhote kwaranĩria harĩa tũrĩ, harĩa tũkinyũkĩtie nginya ha, nĩ ha tũrenda gũkinya kinyũkia maũndũ marĩa marekwo. Na nĩ kwĩna projects nyingĩ mũno irathiĩ na mbere cia thirikari nene, onakorwo rĩmwe nĩ ihimbagĩrĩrio nĩ county government, na ndiũĩ kana ũhoro ũcio naguo no akwenda amenye mũno, tondũ ũngĩkira kũhingia kĩũndũ na he mũndũ ũikarĩte haha ndũroneka rĩa mũthia ũrĩrwo ndũraruta wĩra, ũgathiĩ kwo, ũgathiĩ kwo, ũhoro ũcio wa gũthiĩ kwo ũkũhana to tũtararuta wĩra. No nĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Ningĩ no nayo demand ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ twĩna youth aingĩ mũno matarĩ na mawĩra na marĩ na bata wa gwĩka ũndũ gũgĩkĩa gũgĩkĩa. Koguo speed ya gũkinyia maũndũ maya no nginya ĩkorwo ho, na pressure no nginya ĩiguo nĩ leaders. Na nĩho tũkĩna bata wa gũkorwo tũrĩ timu, ĩ timu strong, ĩrĩ ĩmwe, tũrathiĩ tũrĩ hamwe tũgĩtwara tũgĩtwara ndeto ĩyo. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ona niĩ ndarora mũnene wa bũrũri, marakara marĩa ndĩronire arĩ namo kũrĩa Kasarani, no ngaigua ndarĩ Mombasa, nĩ ndamonire hanini TV-inĩ mbere ya haice ndege, na ngaigua rĩu ona niĩ ngĩkinya, ũkaigua nĩ wakinya ona toro ndũngĩrara toro ta mũtongoria, tondũ warara ũrigĩtwo gũgũthiĩ atĩa. Kĩndũ kĩrĩa andũ matendaga kuona mũno nĩ ithuĩ tũthurĩtwo ithuĩ tũrĩ arakaru, tondũ rĩmwe tũrakarĩte na nĩ wamenya nĩ ũrĩ na mahinya mothe ma bũrũri, ndahota gũkũgũtha ngundi ya ĩkuĩte hinya ũrĩa wahete, na ndũngĩricha ngundi ĩyo gũgũtiga ũrĩ atĩ ũngĩgacina nderu cia mũthamaki no nginya ũrĩhũrwo. Rĩu nĩ wega kwaga kũmenya, na maũndũ macio nĩ meragwo ndũgathiĩ gwĩka maũndũ ta macio. Kwa hivyo hiyo nĩ mambo na no nginya twĩcirie ta atongoria, tondũ marakara macio ndũngĩcoka wĩci ũkire uge nĩ kwega, ti kũru, no harĩ o kaũndũ Kenya kũhonia. Tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Rware, twaranie na mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene. Kũragĩtuĩka atĩ budget nĩ hĩndĩ mũthuri wĩtagwo speaker, mũthuri ti Kagucia, arathoma budget ya kũrĩa Rware county government ĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Mũhiga, Mũtahi wa Kahiga. Tũthiĩ mwe Martin Mũnene, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno na rũcinĩ rwega kũrĩ inyuĩ. Na Rware gũtirĩ na haro na kana mbara, no heho kidogo. No njuge atĩ budget ndĩrĩ ĩranjia gũthomwo, ĩtanyĩtwo gũthomwo kuma kĩndũ thaa 8, na MCAs nĩ manjĩtie gũkinya haha nĩgetha makĩheo notithi ya atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo budget nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthomwo. Na nĩ tũtanyĩte budget ĩno ĩkorwo ĩkĩrora mũno mũno ũrĩa mũingĩ ũrenda, na ndĩrenda njarie kwa njĩra nguhĩ mũno na MC arĩa makinyĩte haha, matũtarĩrie o matanya mao nĩ marĩkũ, na ngwanjia haha na ũrĩa ũkoretwo aikarĩire gĩtĩ gĩkonainie na ũhoro wa kagĩna. Kwa njĩra nguhĩ ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa, na ũtwĩre atĩrĩrĩ, budget ĩno rĩ, rĩngĩ we rĩ, mũtanyĩte ĩkorwo na kĩ kwa njĩra nguhĩ? Nĩ wega mũno. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire ndĩ chair wa finance, rĩtwa rĩakwa nĩ Atanasio Kabaire. Na nĩ wega mũno, Nyĩrĩ nĩ tũrakenera, makĩria tũrakenera nĩ ũndũ wa kũruta wĩra hamwe, tũgakorwo tũrĩ na gavana na tũgakorwo tũrĩ na MCA hamwe, tũkĩruta ũndũ ũmwe, tũkĩruta hamwe. Rĩu thĩinĩ wa finance nĩ tũgeretie mũno, wa mbere nĩ kũiga mikakati ya kũgĩa na revenue raising measure, tondũ no mũhaka tũmenye budget ona akorwo nĩ tũramĩka, tũkũhota gũkorwo twĩna mbeca icio tũgĩka atĩa, nĩ ũndũ wa revenue ĩrĩa ĩngĩ tũngĩhota kuoya na njĩra ya ũiganania tũtakũhinyĩrĩria andũ. Na wa mbere ũguo nĩguo tũgũthoma, tũgĩe na revenue raising measure ĩrĩa tũkũhota gũkorwo twĩna mbeca. Nĩ tũramenya budget kũringana na ũrĩa tũbangĩte, nĩ tũbangĩte kũiganania mawodi, nĩgetha o wodi o wodi ĩkorwo na ũndũ ũiganaine, nĩgetha Nyĩrĩ county ĩkorwo ĩrĩ na ũiganania kũringana na ũrĩa tũcirĩte tũrĩ hamwe na gavana na MCA arĩa twĩ na othe. Thengio, thengio. Akauga ũhoro wa ũiganania, we ngwenda ũtwĩre kũrĩa Cinga rĩ, nĩkĩ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩgĩa kwa njĩra nguhĩ? Thengio mũno. Njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, MCA wa Cinga. Niĩ kĩrĩa ndĩrehoka kuona budget ĩno ĩkĩrehe nĩ ũthondeki wa mabarabara na njĩra njega. Mbeca twaheo kũrĩa thĩ na ithuĩ tũkauga no nginya ikinyĩre Wanjikũ irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Okorwo nĩ mwena wa mathibitarĩ, tũkwenda ambulance citũ ciothe ikorwo ciũkĩrĩte, ti andũ mathiĩ thibitarĩ tũigue mararehwo atĩ referral na ngari cia taxi. Tũthondeke ma ambulance maitũ mothe na thibitarĩ citũ ciothe ikorwo ithondeketwo na njĩra njega. Okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ harĩ kĩgĩna twĩrĩga kũiguanĩra na gavana witũ, gavana Mũtahi wa Kahiga, atĩ o wodi o wodi nĩ kũheo ciringi mirioni 30. Kĩgĩna kĩu Okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ tũkũmenda kũmagũrĩra indo cia mĩbira, tũmacokanĩrĩrie ona nĩgetha me kũrĩa ũguo tũhote kũmarehera maũndũ ma ũkũria. Koguo nĩ tũra expect atĩ budget ĩno ĩkorwo ĩgĩteithia Wanjikũ kũrĩa macinani mũno, gabara gothe gakorwo nĩ karagereka, na thibitarĩ gũkorwo kwĩna ndawa, na gũkorwo na irathi ici cia ECD nacio nĩ tũraka na njĩra njega, na nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ wega. Mwario ũtarĩ na mwario wa mũtumia kana mũirĩtu thikũ ici no ũrehe haro, koguo reke twarie na mũirĩtu wĩ haha. Ngũndũ tũrĩa kwa njĩra nguhĩ wĩtagwo atĩa, na ũtwĩre atĩrĩrĩ werĩ nĩkĩ ũtanyĩte budget ĩno gũkorwo ĩkĩhutia kwa njĩra nguhĩ? Thengiũ mũno Martin Munene. Marĩtwa ndirĩ ndacenjia, njĩtagwo Wanjikũ wa Francis, mũjumbe wa gũthukio gũkũ na ndũgamĩrĩri atumia. Njuge nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, budget nĩ ĩkirie gũthomwo, na ita mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩcetetwo aside nĩ ũndũ wa atumia na mbeũ njĩthĩ, no mawatho marĩa makoragwo mekĩrĩtwo magakorwo marĩ mawatho maritũ mũno atĩ mũtumia kana mũyuthi akaremwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũkinyĩra mbeca icio. Ũguo no tũhoe na budget yathomwo na mbeca icio ciahĩtũkio, still mabengi na kũrĩa guothe atumia kana mbeũ njĩthĩ mangĩthiĩ kũhoya mbeca icio, maregererio mawatho macio, tondũ mũyuthi ndarĩ na title deed, mũyuthi ndarĩ na logbook, mũtumia ndarĩ na maybe na title deed na ndarĩ na logbook. So nĩ tũkũhoya na budget yathomwo no tũkũrũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ mawatho macio nĩ maregaregerio, na nĩgetha mũtumia wa Nyĩrĩ na mũyuthi wa Nyĩrĩ tuĩke wa gũteithĩka. Nĩ wega. Na tũkĩrĩkĩrĩria, nawe kũrĩa andũ a Kĩeni rĩ, ũrenda mateithĩke na njĩra ĩrĩkũ kwa njĩra nguhĩ mũno? Wa mbere ingĩamba gũcokeria gavana Mũtai wa Kahiga ngatho nĩ gũkorwo tũrĩ involved harĩ project icio ciothe irathiĩ na mbere, na atĩ gũgakorwo MCA nĩwe ũkoragwo akiuga maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere ta gwitũ thĩinĩ wa Narumono kĩa Mathaga ĩtagwo Matu wa Kamau. Wa mbere nĩ ndĩrakenera nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Narumoro nĩgetha ĩtuĩke level 5, level 4 hospital, and also barabara iria tũgũkorwo tũgĩaka milioni icio waigua cia wa budget akiuga atĩ milioni 30 nĩ tũgũkorwo tũgĩaka barabara nacio, tũgĩthondeka maĩ makĩria mũno, tondũ Kĩeni maĩ nĩmo makorwo mena thĩna mũno. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua mũgambo wa andũ tofauti haha. Hena mũndũ umĩte mũkũrũ-inĩ, hena mũndũ umĩte kũrĩa Othaya, hena mũndũ umĩte Kĩeni, na hena mũndũ ũrarũgamĩrĩra atumia. Njuge atĩ budget ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩ budget ya 7.6 birioni, na nĩ nyonete atĩ budget ĩyo ũngĩrora, kĩndũ gĩgwĩtwo mathibitarĩ nĩ kĩhetwo hakuhĩ 3 birioni, na kĩndũ gĩgwĩtwo bara na waki wa mabara hakuhĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 1 birioni, na tondũ gũkũ mũndũ wothe, hakuhĩ mũndũ wothe nĩ mũrĩmi rĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi nĩ gĩthingatĩtwo na gĩkũheo kĩndũ 500 milioni. Mwaka ũcio mũthiru nĩ tũrakoretwo tũkĩona kaunti ĩkĩheana mũno kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtĩ ya mĩkorobia na kũgeria kũriũkia ũhoro wa ũrĩmi wa thamaki. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria, tũkorwo tũkĩona budget ĩno rĩ ĩtanyĩte nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩkĩrĩra mũno makonainie na mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi, na oho mũno makonainie na mũndũ ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa rungu. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na gũkĩmĩthoma na gũkĩmĩthũrima na njĩra ĩgwete, nĩgetha tũkĩmenyithia mũikari wa Nyĩrĩ kĩrĩa arutaga ta igoti rĩ kĩrabangwo gũtũmĩrwo atĩa. Na gũkiuma kaunti ya Nyĩrĩ ngagũcokeria studio, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Martin Mũnene nĩ mwandĩki witũ wa mohoro, na nĩndakĩona mũrutwo ũmwe wakwa wĩtagwo Wanjikũ wa Francis, ũmũgeithie mũno, ũmwĩre tũrĩ o kũrĩa tũtigire, na agĩkĩoya thimũ yakwa na ũmũgeithie mũno. Thengiũ mũno. Twerwo kũrĩa Nyĩrĩ wamwĩta no Wanjikũ wa wa Francis. Wanjikũ wa Francis nĩ wa gwaku mena Kĩhara wa Gathua. Ndangĩaga gũkorwo ndĩmuonete rũgongo rwa gwitũ, no nĩ ngwendaga kũmũrũnga hanini. Ndarũgamĩrĩire atumia, nĩ mũtongoria. Haha nĩho ũhoro ũrorĩra njĩra na nĩtũrora Mũndũ nominated. Tondũ wĩ nominated, ndũna nominatwo gũthiĩ kũrũgamĩrĩra atumia. Warwo no ũnominatwo nĩ rũhonge rũna, Rwa kĩa- no wathiĩ kũrĩa mũndũ aragia globally, tondũ rĩu ũngĩkũria atĩrĩrĩ, harĩ andũ acio angĩ MCAs acio angĩ maria hau, o marũgamĩrĩire a andũ andũ arĩkũ? Andũ Arĩa matarĩ atumia. Arĩa mamathu ndũĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa umĩte. Gĩcigo kĩao nĩ kĩrĩ atumia? Ĩni, na ciana. Na we Na nyamũ. arũgamagĩrĩra na rĩu koguo tondũ we ti mũtumia athurĩtwo, ndarũgamĩrĩire atumia, ndarũgamĩrĩire arĩa marĩ na wonje. Harĩ kaũndũ karahĩngĩcana ka andũ mathurwo, na nĩ wega tũtige gũthiĩ kũgayania andũ na njĩra ĩyo. Niĩ ngĩthurwo Ndaragwa rĩ, ndũgamĩrĩire andũ o ai kuma hana nginya hana, mwana mũnini ũrĩciarwo na ũrĩa mũkũrũ wa arĩa akũrũ, ũrũgamĩrĩire andũ acio othe. Ũrĩ kũheo gĩturwa kĩu, ũrathiĩ kwaria interest cia andũ acio o othe. Othe. Nĩ gwĩkoragwo rĩmwe na ũrĩ kũnominĩtwo, mũndũ ndanominĩtagwo atĩ nĩ tondũ wa ũthiĩ ũkarũgamĩrĩra just a small section, atĩ ũkarũgamĩrĩire atumia. Ũrĩ kuo nĩguo interest cia atumia, yes, push, but you are a leader in Nyeri County. Thank you. Amba ũrũgamĩra hau. Na njuĩ kĩu nokĩo tũrĩkorwo nginya tũkĩrora kĩgiĩ atumia aya 47. Na ningĩ tũrona kwĩna ikundi iragĩkĩra nguo, ngaririkana ngĩkũra nyakĩnyua. Nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Na ningĩ no tũkwaria ona ũhoro wĩgiĩ ungumania, o ũndũ ũmwe na kũrora mbeca iria iragairwo thĩinĩ wa counties nĩ irateithia kana itirateithia. Twĩna Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkĩoni, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ.